Ona leo leo. This is the ibego. Na be akira ni gakiruta atere. No na yo ire. Niki wakio. Nini yo tondu kaga. Nini wagita demolika go. Tera kwanja tondu wagite metugo ngo. Okay mrata tatagiona ukimusi. Tiga muhahe uyo tamaka mwana wanyu ya guthuka. Atere ona ni wa. Igwa ikianga mutamutumia. Itamakania ni ndi akigwa kanu getia kana. Ndukere. Bosen. Kero ita ko hana wasa. Ya utigete kanini. Ona ndakonda anyu ucio hagwe niwe ndi fatanaga na ndubia. Ndarugo ucio ko utai gutiuma shuka. Nditamaka kera no ndimurage. Tamaka okete atare shukari. Nwacokera natoithie. Shukari ndi ndawa. He! Nitie ndakanio shukari. Ndakora ndanyua gitubia ke. Gicorokerio ndogo gitare kinyona ego. Ora gikiuraga muthuri na miake o mwina yo ri ndugugisa. Ndirauga uguo ndikungurika. Tika matawara muona hau kiruru kia mundu gukira ta. Kaba athie njiguage kuri onagwo. Haya. Ai. Ora wanyu ro ndakaigwa tikwega ro tikire shukari. Tikwega. Tare ure ona tibia njagite cia shukari. Na ndukigure ari warakonika. Ndikekutia twakwa twakama ngai ndeaga ndangari. Haya. Ciake magithendorie. Turie na kiere. Kawa ndure ya ciake. Ini mutumero wa ngai na riwa. Ewe nawe. He ni nani anduge. He? Athondeke njikare njigwe ndi kwindi. Ikwaria muno e. Tukaria tondu ni wateirwo. Ni njoye wa muthuri ni kundungata. Ati ngari ati atene atete ni gwacapagia. Nduki ni tagi gutete ta riu aiga gugutumira kindu ri. Hihi ona ira andumira akoti nyingi andumire 120. Ndio theka uratheka. Akikokire hodi atamaga wa 20. Ndona atire. Nikaraga hare mwe ni kana mutura. Ona ingi agura waru. Ndona atire none ndautere igana. Igana rero ro kamucere. No ro gitunguru no ro kire na atire ati bata kugura waru. Kenduge mbego ici gutirani cio ngahanda. Wathani. Riu ri. Mbeca ici tararuta cia kiama ri. Ndirari guguita na cio kabia. Ni uraheagwo. Githie ndumire. Eni kiama kiria waumire ri. Kira wagoro kio getiga watoikeria mahuku ri. Harimo. Ne tundira kamatire ira. Ni ora wandu kundaragiria mbeca ri. Matira ucio kiri ugoroki. Ona na ni njikaga ate ni wararia. Ngira hitari yakwa ngararia. Ukitithani ogwe ojorie kwa materere kamirio kwacha mutumia ana kare bairo amwaro ta kana mutumia cia kandi kuri atari yakane cheupe oria muheju ni kuri atari yakane andu ngimenya horo wake ni ndirarire ira he kingobera matano ndiranywa nduvia ndarunano ngobera matano nijure mwana ndaji aru ninge guki tijega twakenyihanie twarire ngiri twendi he kitu tije no menye twarengira ri athate tika maumire mwena wa karugia wakarogia kwanja ndera gukuigua hani nere ndie ndekatwa kaingi ni ngehinyererio wakarogia ni andu ari ariri ati eki atia ati wakumbata umukombere ati ciothe na riu ati kamucenjanie miti cia wakoro hikuna ngurikire baba mundu wakwa muhuko ri ni gukombera matano magura uga no menye rubesa kurika na ciringi yagite value ri gutie wira wina kuri mundu anyu ni ndira cia kuiga wira ndira cia kuria watahuga tumira igana ngaiga andumira igana kinya sikire cia matano guco tumia mare Mbugi Matu wadhuri mare Mbugi Matu tuata waki Ni ndaki ni ayi. Riu ati wajiro kwenda gato. Ngano ka gukora nyirire. Kwenda kumenya ni biashara iri ko mundu angiambiriria guku. Biashara? Biashara iri ngithi wega. Ndarora wega uguo ri. Urajite ni wira uretha. Ni wira ndirenda. Na wira ri tigana wira. Kirio gwika ni undu umwe. Tau nuna biashara ona wina ciringi 500 ri ukiambiriirie biashara. Biashara iri kuyo ya 500. No uthi ugure kiria matunda ha ururagiria andu. No uruge curu. Wewe mundu ambagiriria haria from humble beginning. Tarau ri murithia wa nguku ri athiaga murithia wa ng'ombe ambagira na nguku rwanyita akagura nguku akagura agathia akagura nguku ciringi 100 maya agakarekereria no aragura nguku tore na tuhorere arekereria agacamania na njogo nako gauka akarekia make thutha ngetiri mukire hori iyo yakomera tucuiko tugakua twiri tunana tugakura etia matano nwagura mburi mburi iri rekererio guo kireithia bara ikona no nayo igoka igaciara tutu
ukendia ngiri ithatũ nĩ ngiri cigana irathũ ikũmi nginya nyina wendetie ng'ombe nĩ yoka we na urenda kũiga supermarket ya andũ ambĩrie na kĩbanda no mimi ũngĩkorwo wĩna cia kũiga supermarket ya andũ a gĩbanda no kũria no wĩna mbia ndinauga atĩ ndĩna cio no mimi ndĩrenda at least kwambia kawĩra kanene nene kĩrĩa njĩkĩte niĩ nĩ thomeire kĩndũ gĩtagwo psychology of the business yeah rĩu niĩ no ngũtare nginya biacara ĩyo yaku ĩnenehe kĩndare na psychology nĩguo ndakwĩra atĩ thiĩ ũrehe mbia iria ũrenda kũiga tumenye nĩ wĩra ũrĩkũ tũkũiga woka na mbeca icio tũikare thĩ tũcicorere na ithabu niĩ he karamu rĩ karamu niĩ ndũngĩnyonia nĩ njũĩ we ndakiona wĩna maplan nĩ ndonaga ona kambuni ya mao ndonaga ĩthiĩ hekagwo atiganĩri njũĩ gwĩka ithabu yes we ũmenyitĩrĩire nĩmo nĩ mwakena mũno no na nĩguo rĩ hatirĩ na ona hatirĩ na ũru hatirĩ na ũru ndeto icio twaria nĩci ndũĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ ndeto rĩ nĩ ciendaga kũheanwo nĩguo ona niĩ ingĩkorwo ndĩna kaũndũ ingĩmũteithia nyakang'a tainũka nyakang'a inũka kũrĩa ũgũthiaga ndeto icio nĩ citũ na ũndũ ũyũ rĩ merĩ tũkuonana ciro kĩere aya okay Mbugi Matu Mbugi Matu Mbugi Matu ukĩrĩ mwega nĩwe na niĩ nĩ mararo no mimi nakuona hata ndĩrahĩtia kwanza we kahora andũ nĩmekũmenya teke tobe twarie ũhoro waki tanjĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ watigirie andũ mũciĩ we nĩkĩ we andũ mangĩigua wewe mũtumia nginya na ciana no mimi kwanza ũrĩa machapire we atĩrĩ Wanjiru umenye andũ mangĩigua atĩ nĩndatigĩte eke maigue ũmahenagia ndũrĩ mũtumia ndi mũtumia nĩ ũrĩ endwe nginya mũtumia na wewe kahora wago reke ngĩkwĩre kwanza Wangũi nĩ arona mũthuri mararo ũgũtigwo nona wamũtigire rĩu rĩ umana kũu guothe wokonje ndakire niĩ marareke ngũre niĩ ngũkĩte kũrora wĩra no ndikuga nĩwe ngũkora kumbe nĩwe yani no kĩgĩ indo wothe no gacoka gatiga mũtumia gĩcagi ũguo mũtumia wao mũtumia waku mararo eke maigue niĩ ona matiramakia eke maigue ona korwo nĩ Wangũi ũraigua itũra rĩ no amenya nĩ njũĩkaine gũkũ nĩ niĩ gĩtonga ũĩkaine biũ nĩ ũndũ wa mbia na mbia iria wĩnacio na ndũrateithia mũtumia waku nacio tafadhali Wanjiru niĩ kwanza ona ngũrehetwo mũno nĩ ũrĩpikĩrĩa ndeto cia wĩra na ndĩna mandũngĩnyuma matigwo ndina wĩra gũkũ na wĩka wĩga ume ũthiĩ nĩ nguma no ndauma Wangũi nĩ ũcio ũhoro Wangũi no nginya Wangũi nginya yarutia wĩra ũthiĩ gũkajambie gũgũcambia guothe niĩ ũhe wĩra okorwo ti ũguo ciothe imenyeke ũgũteithĩka na kĩwathiĩ kuga atĩ nĩndateire mũtumia na kũgĩcagi nĩ ngũteithĩka tondũ nĩ nguona ũkĩhinyĩrĩrĩka nĩ kũnyima wĩra ndigwĩte ũndũ ona ũrĩkũ ũkũigua ĩ we kahora nĩ ndĩramenya nĩ ũkũigua ndĩũcokie thĩ nawe ũhe wĩra kwĩna wĩra rĩu ũkũhĩngĩca nĩgetha uge atĩ tondũ ndateire Wangũi na kũu na ngĩmũtigĩra ciana mwana ũcio rĩ ona njũĩ atĩ kana mwana ũcio nĩ wakwa wakĩmũhikĩtie akĩrĩ mũtumia waku na ndĩrĩge ingĩmenya na nĩkĩo ndeto icio nĩ cikũmũkinyĩra we tafadhali mararo wĩra mwana ũcio ti wakwa nĩ wa tene ona njiguaga nĩ tondũ njũragĩrĩria ngaigua mwana ũcio nĩ wa bita mwana ũcio thaa ici nĩguo ũramũkana tondũ nĩramenya Wangũi ndarĩ haha tiguo atĩrĩrĩ we njĩra nĩkĩ ũrenda na nĩngũhingia ndĩrenda wĩra ndirĩ na wĩra waku thaa ici wĩra nĩguo ndĩrenda niĩ ndĩramenya nĩ ũkũhe wĩra atĩrĩ harĩ mũrango agĩkorwo akĩra mũndũ rĩ ũcoke kũigua atĩ Mararo nĩateire mũtumia gĩcagi-rĩ na gũkũ ndĩmeraga angĩkorwo ndwenda mamenyeri wĩra tũiguithanĩrie wĩra sawa kahora amba ũthiĩ nyandĩkĩra nĩ ngũkũhũrĩra thimũ we ũnyandĩkĩre email ndagwandĩkĩra gũgũteithia na kĩ sawa ndũkandĩke email ona ndũkahũre thimũ thiĩ ũkaramĩri thaa inya cia nĩ ngona wĩra ikaũtarigua we Mbugi Matu aya mwana ũrĩa kwao watia nĩ kwaga biũ ũmũthĩ ndũrĩ na kĩondo rĩu rĩ nĩwamenya mami arĩ kũnjĩra nĩ ekũndũmĩra kĩrĩa ũgĩmbĩ ndaya aratũma ta maka runo ngai angĩkwenda ũngĩruga ũcũrũ rĩngĩ
Mami akua atia. Nie ndinauga ati aroke gukua. No atiriri. Riu ri, mami wanyu atari ho ndungika undu. No njike, no riu Ni mbeca uramonete. Ehe. He, nie ndikire na oru rihiohire. Nĩrĩhiũhire mũno na nĩndĩrarigwo atĩrĩrĩ, we nĩ ũrona ta he kaũndũ hihi ngĩgĩka. Ndũĩ we nĩ ũthiathiĩte tũmĩaka ngĩkĩmenye ũrĩa mũndũ angĩgĩka. Mĩaka na gwĩka maũndũ nĩ ciarũruka. Rĩu rĩ njũkire ũngĩanjĩra rĩrĩ kũmenya. Ehe, sawa kũmenya. Kabiacara ũguo. Ĩka ngĩtigaga gũkĩendio cũrũ. No amenya rĩu nginya ona rĩrĩ hiũ andũ mathiĩ mĩtungo. Mĩtungo ndĩraruta kũna nuona no hĩndĩ andũ maragethire. Mũtungo nĩ mwega. We ndeke ngwĩre thoko citiaga mbembe njũa. Gwĩ kũndũ thaa ici nĩ hĩndĩ mbembe cirakohorwo. Okorwo ndũkwenda kũruga mĩtungo ũnjĩre. Kana ũkĩruge thothĩnji ici cia kũrũrio. Rĩu angĩkorwo nĩ mũraremwo kũrĩha 10 rĩa ũcũrũ rĩ, andũ nĩ mekũhota kũrĩha ciringi 25. Mbeca iria wĩna cio rĩ, ũramũkanda wĩite. Ndeke thikũ ya ngũthia. Gacaru. Ruo yake ndangũteithie na kĩndũ kĩbanda. No ndikana hĩndĩ wendagia kĩbanda. Ĩni. Ũkĩhinga, wahinga ũcũrũ. Nĩwebundithĩtie gũtuma nguo. Aca. Kana njoke kothi. Kana ũgĩcoke ũgĩtume nguo tondũ kwanja haha hena akũrinwo aingĩ mũno kanitha ĩno ĩ haha. Ũtume ici cia mabiriri. Na nĩ kũrora. Nuona na mũgwa wa tene na mũkawe kũu. Acio ngĩthĩ ngũmarĩhia wega tondũ nĩ ucio nĩ ũkũmũrĩhia wega tondũ material nĩ egũgĩtũmĩra material nene. Tondũ nĩ kũtheca kũrĩa thĩ. Na mũkawe atumarĩ nake mũthuri wake atumaga shati hana kĩrinda kĩrĩkũ. Okay. Na ndĩkuona ndeke tũtigane na ndeto icio. Rĩu ũrĩ wauga atĩa? Wathiĩ gwĩbundithia gũtuma nguo kana gweterera mũgĩmbĩ. Rĩu rĩ nĩngũmenya. No rĩu rĩ ona ndeto icio tatambo ona ndũramenya ũrĩa ũrenda. Ikara haha. Tamaka ndĩkuona Shiro na Kĩere na ndiramenya ũhoro ũcio. Ndĩkuona Shiro na Kĩere harĩa kona-inĩ. Gĩkĩ kĩa nyina kĩa ũrĩa kĩa Gacambi. Gaciro karĩa gokĩte gũgũithia. Na ndageria kũhũnga. Mbugi Matu. Tata kogomire. Haya. Mokire rĩ? Nĩrĩ ndoka. Umako. Tikiuma ũguo matũra ũkĩiguanga ũrĩa. Wanjĩra ũgĩtũreka wega. Asa. Ũtuĩka gore ti ndago itũra ũkĩũrũra rĩ. Tata tabio tigio ũguo. Nĩwĩra nĩ nyũmba ndĩrathambio. Ngĩũka rĩ. Ndacemania na nũra mũthuri ũyũ mũrata wa mama. Kĩere. Kĩere ndacemania nake. Na nĩ aheka idea actually. Ka biashara. Wanjĩra ndũrĩ na ndabu. Ũtuĩka kwaragia na thuri. Akire mũrata wa mama. Plus idea ya biashara. Tiga kuga idea. Ndakwĩra kaba ũhingĩcwo nĩ mwanake. Kĩondo kaji. Abokire. Aturi itura rĩ nĩ ũmwe. Idea ya biashara yakwa mũrutanĩtie nake kũ. Tutuma na no me ndĩmenyete through mama. Ekenya na idea ya biashara arutire kũ no mũgeni wenda biashara. Asa no kũmũria ngũmũrĩtie biashara ĩrĩa ngĩthi mũno gũkũ. Na mũndũ nĩ ambaga kũrora itũũra ũrĩa gũgĩikaire. Ũkamenya wĩra ũrĩa ũngĩiga. Wanjĩra ndũrĩ mĩtugo. Handũ ha ũrie Gacaru ũrathiĩ kũria mũthuri. Kameme nĩ tũgũfaidika. Niĩ ndirarega. No mũthuri mũrera atĩa nake Wanjĩra. No menya nĩ mũndũ wa biashara nyingĩ. Mũndũ wa nduthire wa biashara nyingĩ. Rĩu Kĩere rĩ nĩtwaria na nĩ aheka idea ka biashara. Tondũ akwĩra atĩa? Na njĩra gũkũ rĩ wĩra ona kwa nĩ wa mari no ũgĩ. Na ndio ikaenda kwĩte ũhoro wa thoko ĩ. No rĩu nuona at least mari nĩ gũtũhe mbia nyingĩ gũkĩra thoko. Wanjĩra ũngĩrwo ũndũ ndũngĩigua. Asa no menya nĩ gwetha nĩ mbia nĩ gwetha tũretha. Ndirarega. No rĩu rĩ niĩ ndirĩ na mbeca thaa ici twĩ haha. Tata ndũngĩathie. Hehe. Ndirakũririe ũhoro wa mama ũranjĩra we ndũngĩagia. Rĩu niĩ ndĩrenda kũhe mbia at least kũreka biashara. Teka wega ĩ. Weterere rĩrĩa nguona mbeca. Tata rĩu ndĩtũraga nyũmba. Wanjĩra ĩko nĩ kũnogonogete nĩ gũikara gũkũ no kũhe tigiti wa mbeca ũke kwanyu. Asa ona ndirarega gũikara gũkũ. Tati tũteithanie. Tata we ũtindaga nyũmba. Rĩu twatinda nyũmba ithuĩ tũrĩ erĩ tũrĩteithanagia atĩa? Mama nginya ni athio na ndiwe ndokaga. Ate Wanjĩra mũcene na koro we naguo we. Tata we nĩ ũtaranyita. Niĩ ndĩrenda kũhingũra biashara. Kĩndĩ ndagĩte cukuru kana ndagĩte cukuru gwĩka atĩ na ndĩrenda at least mathomo marĩa ndagĩthomire makorwo na faida. Ndirarega. No ndakwĩra ũhe mweri ũyũ no ũyũ ũngĩkorwo ndarĩa kĩama ndĩrarĩa. Mĩeri ĩrĩ. Na mĩeri ĩrĩ ngũkorwo ngĩka atĩa mũciĩ. Kaũkire kũnjirithia.
atumia mare Mbugi Matu, Mbugi Matu, athuri mare Mbugi Matu.